Jehova Ngai wewe mwega we mwagĩrĩru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Nĩtuoka mbere yaku Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩtuoka gũkwambararia Ngai, nĩtuoka gũkũnenehia wa mũthingu. Nĩtuoka kuga nĩ wagĩrĩire Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani. We ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ Ngai. We wambararagio nĩ ciũmbe 24 Mwathani. We Mwathani andũ arĩa makwendete na arĩa makwĩnyihagĩria nĩ makũĩ Mwathani na nĩ makwendete Ngai. Nĩtuoka kuga nĩ wega Ngai. Nĩtuoka gũgũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtuoka kuga we nĩ wagĩrĩire Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa ũtukũ ũrĩa tuma naguo Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Nĩtwawamũkĩra Mwathani na ngatho na gĩkeno Ngai. Nĩtwaiga Mwathani nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrathima Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhumo ya muoyo Ngai. Nĩtũkenete na nĩtũracokia ngatho Baba na tũkaiga nĩ wagĩrĩire Ngai. Baba nĩtwamũkĩra kĩheo kĩrĩa gĩothe Ngai ũngĩkorwo tũigĩire kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Twakĩamũkĩra na ngatho nyingĩ Ngai na twaiga nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mũthenya mwega Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtuoka Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrũgama na kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kiugo gĩaku kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Roma 10:13 amu nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩ akahonokio Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtuoka kũrũgama na kiugo gĩaku Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya Ngai. Nĩ tondũ nĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ kĩheanaga thayũ Mwathani na nĩ tondũ nĩ tũĩ kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩũmanagĩrĩria Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tuoka kũrũgama na kiugo kĩu Mwathani thĩinĩ wa Roma 10:13 Ngai atĩ Mwathani mũndũ wothe ũgakwĩta kana mũndũ ũrĩa wothe ũgagũkaĩra Ngai nĩ ũkamũigua Mwathani. Twakaĩra rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twarĩkaĩra Mwathani. Twaiga rĩĩtwa rĩu nĩ rĩitheru Ngai. Twaiga rĩĩtwa rĩu nĩ ithingu Mwathani. Rĩĩtwa rĩu nĩrĩo twarĩkaĩra Mwathani nĩgetha Mwathani rĩambanĩrĩrie na ithuĩ Mwathani. Rĩĩtwa rĩu rĩaku Jehova Ngai rĩu rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe Ngai nĩrĩo twarĩkaĩra Mwathani nĩgetha rĩtũhonokie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgwĩka Ngai. Twahoya gũtũhonokia Ngai na ũhonokie maũndũ maitũ Ngai, ũhonokie mawĩra maitũ Ngai, ũhonokie ciana citũ Mwathani, ũhonokie Mwathani athuri aitũ Ngai, ũhonokie atumia aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ũhonokie ayuthi aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ũhonokie family citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ũhonokie aciari aitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na ũhonokie kanitha waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na ũhonokie bũrũri witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũkaĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkiumagara Ngai Mwathani tũkĩruta mawĩra Ngai, tũgĩthiĩ cukuru Mwathani, ona tũgĩka maũndũ matiganĩte Ngai, tweta rĩĩtwa rĩu rĩaku Mwathani. Twarĩkaĩra Mwathani getha ũtũhonokie Ngai, ũtũhonokie kuma mĩrimũ-inĩ Ngai, ũtũhonokie kuma mĩtino-inĩ Mwathani, ũtũhonokie kuma mathirĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na gũtũhonokia kuma mathirĩ-inĩ Ngai nĩ kũhingũra mĩrango ya mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ rĩrĩ hinya Mwathani, na nĩ waiga mũthenya wa ũmũthĩ Ngai atĩ arĩa makayagĩra rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ marĩhonokagio Ngai. Andũ a kiugo kĩa muoyo Mwathani twathura Mwathani gwĩta rĩĩtwa rĩaku Ngai, twathura gũkaĩra rĩĩtwa rĩaku Ngai, twathura Mwathani gũgwĩta Ngai, twathura Mwathani gũkwenda Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũmũthĩ na matukũ Mwathani mokĩte Ngai, twathura gũkwenda Ngai, twathura gũkwenda Mwathani nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩraiga Mwathani arĩa othe magũkayagĩra Ngai nĩ marĩhonokagio Ngai. Twakĩrũgama na kiugo kĩu Mwathani, mũndũ wothe ũragweterera Ngai, mũndũ wothe ũkũhoete Mwathani, ũrokĩmũhonokeria ũndũ ũrĩa aragwĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kana ũndũ ũrĩa arakũhoya Mwathani ũroũhonokia na kũmũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ nĩ aragũkaĩra Mwathani na nĩ araiga atĩrĩrĩ Mwathani ũmũririkane Ngai, ũmũhonokerie maũndũ marĩa mothe angĩkorwo akĩhitaji thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wĩ mwega na wĩ mũtheru, we wĩ mũthingu Ngai, na nĩ wagĩrĩire Ngai. Tindania na ithuĩ Mwathani, ĩka maũndũ mothe marĩa Ngai twĩrĩgĩrĩire Ngai matuĩke ma kũhinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twakũrathima Mwathani, mũndũ wothe ũtaraigua wega Ngai, twahoya Mwathani ũromũhonokia Ngai na kũmũhonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũndũ wothe Mwathani wĩna kĩeha Ngai, twahoya umuhe thayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũndũ wothe ũrĩtwo nĩ hinya Ngai, twamũhoera Ngai umuhe thayo Ngai na kũmũhonokia na umuhe thayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩaiga Mwathani Aroma 10 Mwathani kamũhari ga 13 Mwathani, ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa Jehova kana rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩ akahonokio Ngai. Kĩhonokie ciana ciaku iria igwetereire, mahonokerie mawĩra mao Ngai, mahonokerie maũndũ-inĩ mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mahonokerie maũndũ marĩa mothe marakorwo makĩenda Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire Ngai, nĩ tũĩ ndũrĩ Mwathani wanatiganĩria, ũrĩa wothe wanakwĩhoka Ngai. We ndũrĩ Ngai, we Ngai ndũhana ta mũndũ atĩ ndũkae kũhingĩria ciana ciaku Mwathani kĩrĩa marerĩgĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũromahingĩria Ngai nĩ tondũ nĩgetha matũre na ũira atĩ Ngai nĩ ũmahonokagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na matũre na ũira Ngai atĩ nĩ magwĩtire Ngai no kĩmahonokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maririkane Mwathani, meke wega Ngai, matuge wega Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na nĩgetha mone wega waku Ngai na maikare metĩkĩtie kiugo gĩaku Ngai. Mwathani niĩ ndũrĩ wanjonorithia Mwathani maũndũ mothe ndanakũhoya Ngai, ona kũrĩ na ũritũ Ngai, ona kana kũrĩ kwega Ngai wanahingĩria Mwathani, na nĩkĩo ngũtũra njugaga atĩ we wĩ Ngai wa ma, we wĩ Ngai wa ma thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, we wĩ Ngai wa ma Ngai thĩinĩ wa family yakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ tondũ wananyona Ngai, wananduta kũraya Mwathani, wanahingĩria Mwathani, ngwaga gũkiuga atĩrĩrĩ Ngai ndũkĩrĩ Ngai wa ma nĩkĩ Mwathani, nĩ nyumanĩtie nawe Mwathani, ngakinyania na ikinya nawe Ngai, na ngona we wĩ Ngai wa ma Mwathani. Kĩreke Ngai Mwathani athikĩrĩria kiugo kĩa muoyo, mone wĩ Ngai wa ma Ngai, na mone wĩ Ngai wa kũrathimagwo na Ngai wa gwetererwo Ngai, na warĩa othe magwetereire ihinda iraya Ngai. Kĩonanie Ngai Mwathani, wĩonanie Ngai, wĩonanie wĩ mwega Ngai, wĩonanie wĩ mũthingu Ngai, wĩonanie kũrĩ ciana iria ciothe Mwathani cigwĩtaga Mwathani, rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩ hinya Mwathani. Wĩonanie kũrĩ o Mwathani arĩa magwetereire makona Mwathani kotagoka kana ũtarĩ Ngai wa ma Ngai. Wĩonanie Baba nĩgetha matũre mena Ngai ũira wa kuga atĩ we Mwathani nĩ ũhonokanagia Ngai, mahonokie maũru-inĩ Ngai, mahonokie maũndũ-inĩ mothe marĩa ngo mangĩkorwo Mwathani amabangĩire Ngai, mahonokie maũndũ-inĩ marĩa mothe Shaitani angĩkorwo amabangĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mahonokie kũrĩ maũndũ marĩa ngoma na thũ ciao ingĩkorwo imabangĩire Mwathani, nĩgetha Mwathani matũre na ũira wa kuga atĩrĩrĩ Ngai atĩ andũ arĩa othe metaga rĩĩtwa rĩaku Ngai nĩ makahonokio Ngai. Reke Mwathani mahonokio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ mũthenya witũ nĩ mũrathime Ngai, kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ Ngai tũgũtinda wega Mwathani, tũrangĩrĩtwo nĩ wega waku Ngai, tũgitĩrĩtwo nĩ wega waku Ngai, nao Mwathani araika aku Ngai nĩ twamwetia Ngai matũre matũrangĩire Mwathani, nĩ tondũ twĩ ciana ciaku Ngai, matũre makwendete Ngai, na matũre Mwathani monaga riri waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũthathaia Ngai na nĩ twakwenda Mwathani. Tindia mũthikĩrĩria wa kiugo kĩa muoyo na thayũ Ngai, na hwaĩ-inĩ gwakinya Ngai no egũgũcokeria ngatho na ige nĩ wega, na nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya na ndametĩkĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Nĩ wega mũno, ũrotinda wega, ũrogĩa na mũthenya mwega, mũthenya wĩna gĩkeno, mũthenya mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Baraka za Yesu. Asanti.